Ino niyo biceria mundu wothe uraingira tauni nene ya Nairobi aratungana nayo barabara kwenjeka ihiva cia giko undu umwe na wongerereku wa ciiko cia maramari andu makiiywo muthenya barigici. Undu uyu ni utumite governor wa Nairobi Mike Sonko ekore hatikaini na gukirirwo ni aikari ya Nairobi aingi makiuga ni aremetwo ni kuhingia ciraniro ciake. Bica ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũthuthuria ũtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa Tifa thĩinĩ wa kaunti ithatũ nĩcio Nairobi, Gĩthumo na Mombatha. Ũthuthuria ũyũ nĩ wonanĩtie atĩ gatagatĩ ka magavana aya atatũ, Sonko nĩ wotoroketie harĩ kũheana ũtungata arĩ na gĩcunjĩ kĩa 44% kana D+, gũkũ gavana wa Gĩthumo akĩoya gĩcunjĩ kĩa 56%, Mombatha ĩkĩoya gĩcunjĩ kĩa 53%. Ningĩ gĩcunjĩ kĩa 87% kĩa aikari a Nairobi maugĩte ũngania wa takataka nĩguo thĩna mũnene kũrĩo, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 61% kĩa aikari a kaunti ĩno makĩorete thĩna wa gũthũka na kwenjeka gwa barabara. Naguo wagi wa maĩ mahinda kwa mahinda no worotetwo harĩ thĩna mũnene, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 56% ikiuga gĩtiganĩire na ũheani wa maĩ. Wagi wa mitaro ya gute maĩ ma gĩko ningĩ no thĩna mũnene kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 36% kĩa aikari marauga nĩ ũtororoketie. Igũrũ rĩgiĩ matawa ma ũgitĩri mũciĩ wa Nairobi, gĩcunjĩ kĩa 50 kiugĩte gũtirĩ matawa ma kũigana. No ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Gavana Sonko augĩte marori 380 nĩ makũrekererio nĩguo gũtheria na kweheria takataka gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, ũndũ ũmwe na gũthondeka barabara ciothe tũkĩnyitanĩra na thirikari nene. Mwena-inĩ wake Nyong'o atũgĩrĩtio kũgacĩrithia gwĩkĩra matawa marĩa moete gĩcunjĩ kĩa 65%, maĩ matheru makĩoya gĩcunjĩ kĩa 61%, mathomo ma ECD makĩoya gĩcunjĩ kĩa 60%. Nake Joho agatũgĩrio kumana na gwĩkĩra matawa marĩa moete gĩcunjĩ kĩa 67%, ũhũri wa biacara ũkĩoya gĩcunjĩ kĩa 60%, ũheani wa basarĩ ũkĩoya gĩcunjĩ kĩa 61%. Ona thengia ya gũkorwo kaunti ya Nairobi nĩyo yamũkagĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno makĩria harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere, gũthũka kwa barabara ũndũ ũmwe na gĩko kĩingĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire kaunti ĩno, ũrĩa ũcũngĩrĩirie gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kũhũrwo nĩ aikari a Nairobi na kwĩrwo nĩ aragonderera wĩra-inĩ wake. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.